unpopular. Oja. So go go slowly. Si ulishiba. Wewe si ulishiba wewe. Hebu Hebu enda enda slow. pole pole bila kutubo. Nonsense. This president gave us a finance bill. That was very unpopular. We passed it for him. This president gave us a housing levy. Very unpopular. We passed it for him. Not popular. This president has asked us to pass SHA. We sat here until 10 p.m. Passed it for him. What have we done for him? What has this parliament not done for president that he now has to come and bastardize us? Niĩ ndĩ mũtumia wa mbũri, ngomaga nawe rũcinĩ na mũthenya na hwainĩ, ngakũrugĩra mũkimo, ngatwa koguo nyitĩrĩire metha, ngakoma itarĩ nguo. Nĩkĩ itagwĩkĩire? Nĩkĩ itagwĩkĩire? Nĩwambia maũndũ. Useless. Useless. Kĩrĩa kũrathiĩ rĩ? Tatigaiwe. This president gave us a finance bill. Nĩwe That was unpopular. wamũthurire. We passed it Ngoja. for him. Wewe. This Shut up, Hebu rudia wait. bila kulia sasa. Haya. Nĩwe wamũtwarire bunge. Eh. Haya, rudia sasa. Whining here like a wife. Hebu nyamaza na uongee This pole pole. president gave us a finance bill. That was very unpopular. We passed it for him. Very unpopular. This president Ebu, ah, gave us a housing very levy. unpopular. Ah. This president gave us a finance bill. That was very unpopular. We passed it for him. Wait. Wait. And the kids died. And when they went for first year anniversary, you still killed others. You cow. Now talk. This president gave us a finance bill. That was very unpopular. We passed it for him. This president gave us a housing levy. Very unpopular. We passed it for him. Wait. Wait. Are you children? This president, this president, this president, yo, this husband. I gave 10 kids. I aborted two. Then I replaced his president. Kwenda kabisa. Tashokera This president takugamba. Ah. gave us a finance bill. That was very unpopular. We passed it for him. This president gave us a housing levy. Very unpopular. We passed it for him. This president has asked us to pass SHA. We sat here until People are dying in hospitals because that useless SHA is not paying. Don't say this president, this what, this what. Oh, oh. This Koja. president gave us a finance bill. That was very unpopular. It We is- passed it for him. We killed children. This president gave us a finance bill. That was very unpopular. We passed it for him. This a cow. Ngeheria ng'ombe ĩno haha. Nä kä å guo må neane harä ekärwo gakonia karä a gekäragwo ahårwo. Nĩ ahũrwo na Nä gakonia. ekärwo gakonia karä a agambe magi magi Bure magi kabisa. magi. Reke twambe tuigue atĩ maheanirwo maheirwo kĩ na kĩ thiso thiso. Wewe wachana na president. Ulichaguliwa na president ama ulichaguliwa na raia? Ulichaguliwa kufanyia raia kazi ama kufanyia president? Amũrehe na gå kå. Ng'ombe, hebu anzia This tena bila president kushout. gave us a finance bill. That was very unpopular. We passed it for him. This president gave us a housing levy. Very unpopular. We passed it for him. Okay. This president has asked us to pass SHA. We sat here until 10 p.m. Passed it for him. What have we done for him? What has this parliament not done for president that he now has to come and bastardize us? Mũtimũciarĩire mende. I'm so annoyed. What haven't you done for him, mjamzalia? No arä aciare oka na baba. O rĩrĩ MPs mararĩ na gĩikaro kũrĩa mbunge, nĩmararirie maũndũ maramakirie akenya mũno. Ta MP wa kũrĩa Ugenya etagwo David, araugire "You are the president, you know those stealing, why don't you arrest them?" Rĩu MP ũcio ararakarĩte mũno. Na bado arauga "This president gave us the finance bill, we passed it for him. Gave us housing levy, gave us SHA, we passed it for him." Rĩu akenya mararigwo kaĩ macagũrirwo nĩ president kana macagũrirwo nĩ akenya? Na rĩu kwĩ arĩa magĩũkĩte gũkũ comment section ta Sarah Njuguna augĩte "Wamekosana kabla Gachagua arudi, ni kama pia wao watamkaribisha." Nake Virginia Rose augĩte "So they passed those bills for him not for wananchi, wacha kingpin Riggy G arudi." Nake Bobo augĩte "For him he says right, hapa hakuna mbunge, ivunjwe praise and worship."